Itemi-inĩ rĩa kwaũra a Kenya mũrigo wa thogora wa igũrũ wa mbembe kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũtu wa ngima wa kiro 2 ũrendio makĩria ma ciringi 200, rĩu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte watho wa gũteanĩria magoti mothe ma mbembe iria irarehwo gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja. Government is looking into ways and means of addressing the cost of unga to bring it down so that consumers can afford it. So from 1st of July, no charges will be levied on imported maize that is coming from the East African community and Comesa region and anywhere else that is entering the country. Kuona mũigana wa mbembe nĩ wambĩrĩirie kũnyiha thito-inĩ cia thirikari na kĩmera kĩrĩa tũrorete kĩa mbembe gĩtigarĩtie thikũ 90 nĩguo gĩkinye, thirikari rĩu nĩ hete athĩi othe a mbembe rũtha rwa kũgũra mbembe ciao mabũrũri mangĩ, ĩndĩ matigĩrĩre mbembe icio nĩ ithũrimĩtwo na njĩra hinyu nĩguo gwĩthema na mbembe itakinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ mũingĩ. We already authorized millers to import maize from which is duty free, because duty on maize from the rest of the world also contribute to the high cost of maize. And this is for a period of time as we target the next harvest, which is projected to be in October. So it is in the next 90 days we will suspend all those changes and levies. Munya augĩte thirikari nĩ yerutanĩirie gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na mbembe cia kũigana cia kũhũnia a Kenya, na koguo nĩ yambĩrĩirie gũcaria gwa kũgũra mbembe cia kũihũria thito cia thirikari, kũrĩa oho arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩhitha mbembe ciao, akĩmera matigatete wona thirikari yarehe mbembe. People and individuals holding maize, when this cheap maize comes, don't complain. Don't complain, because they'll start complaining that their prices have gone down. Because you are holding maize and putting the country at ransom, and we have evidence. We do standards and stock taking, and we know there is maize, some maize there. I'm not saying it is enough, but there could be maize out there. Once this maize eats our stores and the prices go down, please don't complain. Arĩmi a mahiũ onao nĩ magũkorwo makĩgunĩka na watho ũyũ, tondũ ona irio cia mahiũ iria irarehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuuma mabũrũri ma nanja itigũkorwo ikĩrĩhio magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.